Ino niyo mbicerera kunyita ũgeni itũra-inĩ rĩa Rũriĩ Mũng'etho mwena wa Ndeiya. Arĩa angĩ magĩkũngũĩra thigũkũ itũra-inĩ rĩrĩ kĩrĩa marakenerera nĩ harĩa hanini marĩ naho ha gũkomia arwaru nduma yaingĩra, no ti kĩrĩa kĩnene mararĩire. Gĩcagi gĩkĩ nĩ njikarĩte ta mĩaka 2. Na rĩu njikarĩte mĩaka 2 ndũrĩte ngomborete ngetha njũke na ngĩheo gũkũ. Tondũ ha ũhoro wa gũkombora nĩ no kũritũ. Ndũrĩ rĩngĩ nĩ ũrakĩaga mbia cia gũkĩrĩha nyũmba. Ona maita maingĩ ũgagĩkora nĩ ũrahingĩrwo nyũmba na wĩna ciana. Rĩu nĩguo ndokire gũkũ ngĩhoya na ngĩheo ha gwaka. Gĩa kũrĩa gũkũ no mũnyaka kuona aingĩ a aikari aya mehokaga ciĩbarũa, na ũguo kĩbarũa kĩngĩaga ti ũndũ wĩ hinya kũrarĩra. Ng'aragu no tene one nene. Tondũ ambĩra atumia aingĩ rĩ mũtagĩra ciĩbarũa. Gũtikĩrĩ. Gũtirĩ ici ndũgũra mũndũ agĩta kĩbarũa gwake, tondũ gũtikĩrĩ kũhanda na gũtirĩ kũrĩmĩra. Na gũtikĩrĩ waru icio cia kũruta atĩ ndũgũra kĩbarũa akũhe wĩra wa waru. Ithuĩ gũkũ tũhana ũguo na ng'aragu. Nĩ ũkũrarĩra. Nĩ ũkũrarĩra tondũ rĩngĩ rĩ ndũnona ibuti. Nĩguo. Ndũnona mũndũ uma na mũtu eigĩire kando atĩ nĩ egũkũnengere. Ũngĩka atĩa? Ng'aragu tio mũico wa mathĩna ma aikari a Rũriĩ. Kuona makĩte nyũmba ciao werũ warahaga maĩ, na ũguo rĩrĩa kwaura gũtikoragwo kũrĩ gũtheke. Mbura nĩ yuraga ĩkaraha gũkũ guothe. Gũkũ guothe ona ũguo nĩ kwarahaga maĩ makaihũra. Rĩu nginya ciana rĩ tũbindagwo gũtwara mwana cukuru mũringie. Nĩ maĩ marĩkũ? Nĩ maĩ macio. Rĩngĩ rwagĩ nĩ rũkaga nĩ ũndũ wa maĩ, rĩngĩ mena gĩko. Nona rĩu tũkagĩa na thĩna. Ongorwo nĩ kũruga, rĩngĩ tũrugagĩra riko na nĩ warĩo na rĩrĩa makũnia. Ĩkaingĩra maĩ ndũngĩruga, ndũrĩ na mbia cia makara, nĩ ũgaikara ũguo maĩ nginya mathiĩ thĩ. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ itata rĩa maĩ matheru gũkũ nĩ thahabu, kuona magĩragwo kũraya, na nĩkĩo mathimagwo ta ndawa nĩguo kũhonokia ciringi ya kũgũra mũtũngi wa rũciũ. Ndũkona nginya njũkĩte tondũ ndirĩ nginya mbia cia maĩ. Mbia cia maĩ tũtirĩ. Rĩu gũtarĩ mbura, gũtirĩ kĩbarũa, rĩngĩ mbura yaura tũragĩria maĩ. Rĩu thĩna mũingĩ mũno nginya wa ma, tondũ maĩ no nginya ũkĩgũre maĩ. Ũtarĩ mbia rĩ ũkũruta kũ maĩ? Ona thengia ya gũkorwo atĩ aikari aya matirĩhagio gĩcunjĩ kĩnini kĩrĩa mahetwo gĩa gwaka, ti othe mahotaga kũrĩkĩrĩria mĩako ĩrĩa mambĩrĩria gwaka, na angĩ makĩremwo gũkirĩrĩria mathĩna marĩa matũnganaga namo. Itanya rĩa aikari aya nĩ korwo kĩrĩro kĩao gĩakinyĩra atongoria ao, kuona matirĩ matigwo na thutha rĩrĩa Akenya angĩ meyumĩria gũikia kura. Kono makinyĩrwo nĩ riboti itũ na moke mone ũrĩa tũikaraga. Makorwo makĩmenya atĩ ona hau mũndũ arĩ gĩtĩ-inĩ kĩu arĩ nĩ kura yakwa na ya ũrĩa ũngĩ na ya ũrĩa ũngĩ. Tũmĩte akorwo eha hau matũrore. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, ũtarĩ ndarĩ ngoro, na nĩkĩo menyitĩtie mũthiori o makĩhokaga riũa rĩa wega nĩ rĩkamarĩra mũthĩ ũmwe. Kwĩragwo ũtonga nĩ matigari manda, no kũrĩ aikari a Rũriĩ Mũng'etho gũkũ mwena wa Ndeiya, ũtonga wao mũnene nĩ kĩrĩa mona gĩa kũrĩa ũmũthĩ, makĩhoka rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Na kwoguo no wega rĩrĩa warĩa wahũna ũkahumbĩra nda, nĩ amu nĩ kũrĩ matarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndeiya, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.